Maribira-inĩ wa oro muthenya anake aria marutaga wira kwa raini ya Iganjo mwena wa Kamahuha Maragwa kaunti-inĩ ya Murang'a matunganire na ngonia iri na mahĩndĩ ma mũndũ o ũndũ ũmwe na nguo ciake iria ekĩrĩte. Kĩriga kĩnene arĩ hihi mahĩndĩ maya nĩ ma mũndũ athikĩtwo haha kana nĩ kũragwo oragĩirwo kũndũ kũngĩ no agĩũka gũteo haha mahinda mahĩtũku kuona mũingĩ ugĩte kwa raini ĩno kwanarogotwo mĩĩrĩ ya andũ moragĩtwo. Nĩguo twabarabara twana mahĩndĩ macio mahana ma mũndũ tondũ hena igoti na thurua rĩa thĩinĩ na mahĩndĩ marĩa meho nĩ ma magũrũ nĩ ma ciero na mbaru. Ona kuri ũguo famĩlĩ ĩmwe kuma itũũra-inĩ o rĩrĩ rĩa Iganjo nĩ yumĩrĩtie na kuga mahĩndĩ maya nĩ ma mũndũ wao worire mĩaka 15 mĩhĩtũku gũkũ makiuga nguo iria cionekire nĩ ciekĩrĩte na ihĩndĩ rĩa kũgũrũ gwake nĩ kwaunĩkĩte gĩtiribo-inĩ kĩu orire. Tuonire ihĩndĩ tondũ hĩndĩ ĩyo nĩ endaga gwĩkĩrwo cuma haha kũgũrũ, rĩu ũgĩcoka ahũrwo mbica gũkĩoneka nĩ ta kũranyitana, ndagĩthĩnjirwo. Kĩga kĩa mũtwe, moko na magũrũ kuma maru-inĩ gũcoka na tũtinaciona. Monica Njoki Mwaura ũrĩa nĩ mũciari wa mũtigairĩ oigĩte kũrĩ mwaka wa 1992 Kamau nĩ aringirwo nĩ ngari nĩ Obedi na ũrĩa warĩ mũrutani ihinda-inĩ rĩu na makĩambĩka cira igoti-inĩ. Ndagĩthĩnjirwo, rĩu hau nĩ hareyonania wega kũgũrũ kuma nginya haha tondũ kwarengekeire haha. Na kuona kũrĩ na mahĩndĩ matonekete ta ma mũtwe, magũrũ na moko, famĩlĩ ĩno nĩ hoete thirikari kũmateithĩrĩria gwetha mahĩndĩ macio mangĩ nĩguo magĩthika Kamau makamũthika arĩ mũgima. Handũ-inĩ ha Kameme TV, Njĩtagwo Maina, Kĩhumo.